Ngucanio ici irehete hamwe timu 10 cia arũme gũkũ nacio timu 5 cia airĩtu ikinyĩte itemi mbĩtĩka-inĩ ici na iria icokereirie thutha wa mĩaka 2 kuma hingo ya COVID. Both teams are under one technical. We didn't split the teams. Probably we have the, yes, we have the two teams, but we have one technical. So we'll be in both benches to ensure that our policy is followed to the latter. Ours, as I said, is to take a game at a time, ensure we leave everything on the field, and at the end of it all, get maximum points and ensure we get a good seeding heading into day 2. Captain wa Shujaa Vincent Onyala augĩte mekũhũthĩra ngucanio ici ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthagathaga rĩrĩ marĩ thabarĩ-inĩ ya gũcokereria mbĩtĩka-inĩ cia IRB Series na kũrũgamĩrĩra Kenya macindano-inĩ ma Olympics ma mwaka tũrorete. It's a home tournament. It's a tournament that will be only unique to us because it's a build up to qualifiers where we are trying to get back to the HSBC World Rugby 7 Series. So it's a nice build up, and that on its own makes it a tournament that we need to take with the utmost respect that it needs. Mwena-inĩ wake, captain wa Lionesses Grace Atiambo onake arĩ na mwĩhoko wa gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ ici rĩrĩ onao marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha tigiti wa Olympics thutha wa kũrĩkia marĩ a kerĩ ngucanio-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa. I think one of the major things that the coaches are now focusing on is the breakdown part, and definitely losing in the finals, the ladies' mentality, including mine, wasn't that great. So definitely, if we are not having the right mentality and being strong mentally, it will be a bit rough. Timu ya mbere kũgwa kĩharo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ĩgakorwo ĩrĩ Kenya Morans, na ĩrĩa nĩ timu ya athaki marĩ rungu rwa Shujaa, na magacemania na Western Province ya kuma South Africa thaa 3:88. Thutha ũcio ahotani a National 7 Circuit KCB mathake na Samurai kwambĩrĩria thaa 4:20. Nacio njorua cia gĩtarũ kĩa Africa Kenya Shujaa magwe kĩharo macemanie na timu ya South Africa All Stars kwambĩrĩria thaa 5:46. Ngucanio ici igatirihwo mũthenya wa Kiumia handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.